ma thaa ĩmwe cia rũcinĩ marathiĩ na mbere gũgũkinyĩra kuma gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkĩmarekereria rĩera-inĩ kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nyairobi. Na gatũũrũ ka ũhoro. Kaingĩ na kaingĩ kana ũrĩa kũĩkaine kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ atĩ mũtumia oha nda aninaga ihinda rĩa mĩeri kenda agacoka akohoka mwana. No magegania ma thĩ matigathira thutha wa cũcũ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 90 kuoha nda. Ũhoro ona ndũkĩrĩ hau no ũndũ ũrĩa ũramakia andũ kinya marĩgĩtarĩ nĩ atĩ rĩu cũcũ ũcio nĩ akĩririe ihinda rĩa kuohoka mwana kũrĩa rĩarĩ rĩkorwo ũrĩa kũĩkaine nĩ mĩeri kenda. Gũkerĩkana rĩu cũcũ ũcio akĩrĩtie o gũkĩria tondũ rĩu nda ĩrĩa akuĩte rĩu nĩ ya ũkũrũ wa mĩaka 2. No kũringana na marĩgĩtarĩ arĩa marendire kũmenya hihi nĩkĩ gwathiĩ ũguo na gũtirĩ kwaiguĩka thĩinĩ wa thĩ, maraugire no gũkorwo itũmi mũgwanja iria ngũkwĩra o kĩmwe gĩacio iria ciaya gũcũngĩrĩria ikorwo cũcũ wa mĩaka 90 ohete nda na ĩgathiĩ ĩgakĩria kinya mĩaka 2. Kũringana na cũcũ ũcio arauga ndarĩ hakuhĩ kũheo mwana akĩigua na aya gũthiĩ na mbere na aikare hihi ta mwaka ũngĩ ũmwe. Itũmi imwe nĩ ta ici. Ũigĩrĩrĩku na ũcamba.